Kameme TV. Thaa thita cia mĩaraho, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ihinda rĩa ndurumeni matũũra-inĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra na maũndũ marĩa marakĩhanĩka thĩinĩ wa ituri citiganĩte. Andĩki aitũ a mohoro marĩ cemba thĩinĩ wa kaũntĩ citiganĩte nĩguo tũkũmenyithie maũndũ matiganĩte. Hamwe namo marĩa tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra namo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM kana Azimio la Umoja, Raila Odinga, nĩ agũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ihinda rĩa mĩaka 60, gũkĩringithanio na atĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo bũrũri ũgakorwo ũgĩkũngũĩra mĩaka 60 kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Na no tũgũgĩkorwo tũgĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ marĩkũ. No tũgũkorwo tũkĩringithania na kwenda kũmenya hihi onayo thirikari maũndũ mayo magĩikarĩte atĩa maũndũ-inĩ matiganĩte. Mũthenya wa ira nĩ tũraiguire mũnini wa president Rigathĩ Gachagua akiuga atĩ rĩu wonjoria wa bũrũri nĩ umĩte thĩinĩ wa ICU ũgathiĩ HDU na rĩu ũrĩ wodi-inĩ, na kwahotekeka matukũ-inĩ ma gũka atĩ rĩu tũrĩbataraga o kiriniki ya mweri rita rĩmwe. Ndikĩũĩ kana nĩ ũragĩtĩkanĩria na mũnini wa president atĩ wonjoria wa bũrũri nĩ ũthiĩte ũgacĩrĩte. No ũgĩtũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra nĩ kũgerera kũrĩa gwa Facebook, nĩ Kameme TV Kenya, nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya ndurumeni matũra-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgũtwara noguo nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 7:30, tũkĩmũrĩka na ũhoro wĩgiĩ mohoro gĩtaũ. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Uasin Gishu. Thibitarĩ mũnene wa Moi Teaching kaũntĩ-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maharĩrĩirie mambura ma gũkũmithia mbara cia kĩmĩciĩ iria marauga nĩ ikoretwo ikĩongerereka na gĩkĩro kĩnene mwena ũcio. Maya no mamwe ma mambura marĩa maharĩrĩirio kana marahanĩka gatagatĩ-inĩ ga thikũ 16 cia gũkũmithia mbara cia kĩmũciĩ. Na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki witũ Dan Wanga ũrĩa ũraranĩria na anyiti itemi matiganĩte mwena ũcio, arĩa rĩu nĩo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkũmithia mbara cia kĩmĩciĩ. Angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua, Dan, maũndũ mahana atĩa? Woni wa andũ aya ũhana atĩa wĩgiĩ maũndũ maya rĩrĩ maragĩthiĩ gũkũ na mbere na gũkũngũĩrwo? Nĩ wega mũno. Ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu na mambura macio manjĩrĩirie haha thibitarĩ mũnene wa MTRH, magĩthiũrũrũka taũni na kũndũ gũtigaine, mũno mũno kũrĩ arĩa matwarithagia kibikibi a boda boda na arĩa magĩthondekaga indo cia cuma kana na indo cia mĩaro na kũndũ guothe gũkũ kaunti ĩno ya Uasin Gishu, nĩguo mahote kũmarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio marĩa marakorwo me magigi mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ndĩ na ũrĩa ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ĩno ya MTRH, niwe Mr. Arwasa. Karibu sana uweze kujitambulisha na utuambie mbona mumeanza sherehe hizo siku ya leo na mmepitia wapi na mambo gani ambayo mmeweza kukutana nayo? Atirere, amjambo nyinyi nyote, watu wetu. Sasa leo kama hospitali kuu ya rufaa ya Moi tumekuwa na County Government of Uasin Gishu, hasa County Assembly wakiwakilishwa na waheshimiwa wawili kutoka County Assembly. Mmoja wao ni Mheshimiwa Chepkurui ambaye ni mgeni wetu wa heshima kwa siku ya leo na Mheshimiwa Cherono. Tumekuwa pia na timu yangu kwa Dr. Kosgei, Director wa Reproductive Health, Dr. Irene ambaye ni daktari anasimamia kitengo cha Center for Assault for Recovery Eldoret. Tuko na Jacqueline Njiru ambaye ataongea pia. Jacqueline Njiru ni mkubwa wetu wa legal kwa hiyo kitengo linaitwa LACE, Legal Aid Center for Eldoret. Tuko na nurse manager wa huko, Ann Ngeleche. Tuko na nurse manager mwingine ambaye anasaidiana na Ngeleche, anaitwa Sarah Esendi. Tuko na nurse in charge sasa mwenye anaona wagonjwa kila siku na Dr. Irene Salina Kogo. Ya nimesema kila mtu na mimi mkurugenzi msimamizi. So leo vile umeuliza, tumekuwa tukitembea on 16 days ya activism against sexual and gender violence, hasa kwa wamama na kwa watoto wadogo wasichana. Lakini wakati tumetembea, tumeongea na wananchi, wametuambia pia hata inatendeka pia kwa wanaume. So tumeongea yote kwamba kila mtu anaweza akadhulumiwa, na tumesema Maneno, jinsi, kwa nini tumetembea ni kuelimisha wananchi kuzuia hii maneno ya kudhulumisha kwa sababu ya jinsia, kwa sababu ya gender yako ama sexuality yako ama kivingine. Sisi kama hospitali kuu ya rufaa, sisi kama binadamu tunasema hapana na ikome. Hatutaki tuwe tukiona watu hapa kwa hospitali wameteseka kwa sababu wameteswa, wamedhulumiwa kupitia maneno ya jinsia. Kwa mwezi vile daktari wetu ametuambia yule Dr. Irene kwamba kila mwezi tunaona watu 400 na kati yao watu 400 karibu 320 350 ni watoto wasichana sana sana. So tunataka hii ikome kwa sababu tunataka wasichana wetu, watoto wetu wakue shuleni, wasome, wasaidie wazazi wakiwa kwa holiday nyumbani, wakue kama wanadamu wazuri na sio wakue na uoga, sio wakue wameteswa, wamedhulumiwa kwa sababu ya jinsia yao. So hiyo ndio siku, ni siku ya kimataifa. Siku hizo 16 ni siku za kimataifa kuangamiza hiyo dhuluma kwa sababu ya jinsia na hiyo tunashukuru watu wote stakeholders wote kama Ampath, kama MTRH, Uasin Gishu, County Government of Uasin Gishu, County Assembly ya Uasin Gishu na watu wote. Soroptimist International pia imekuwa hapa na sisi ambayo inasaidia ku empower the girl child na wa mama, na pia lazima tupongeze polisi. Polisi saa zingine tunasahau, lakini wanafanya kazi nzuri kwa sababu wako na gender desk, na pia hao ndio kila shida yeyote ikitendeka, criminal offense yeyote inaripotiwa kwa polisi, wanatafuta wale criminals na wanapeleka kotini. Tunashukuru pia judiciary. Hapa tuko na Court Users Committee ikiwa chaired na Justice Nyakundi wa Eldoret High Court. MTRH through Jacqueline Njiru na Dr. Irene ni members, sisi we are a member na huwa tuna we have to ensure the whole justice system inafanya kazi ndio tuangamize hii maneno. Also kutoka kwa community leaders, community huko kupitia kama umeona hapa waheshimiwa, pia watu kama watu wa kanisa wanatusaidia sana kuangamiza hii maneno kwa mashule, principals wa mashule pia tunashukuru. Hakuna shule hapa hatujawahi enda kwa hizi kaunti zote hii region, na tumeongea na wao, wanatupea nafasi, tunafundisha watoto jinsi ya kujiprotect kutoka kwa hizi maneno. Asante sana. Mzee, tuambie, unaona kama kuna sheria ambazo zimewekwa za kudhibiti maneno ya gender based violence? Ndio. Kuna sheria ambazo zimewekwa kudhibiti hii dhuluma, lakini kenye tunaomba zaidi ni ya kwamba kukuwe na more policies ambayo ina guide vile hawa watu watapata justice na vile pia serikali zetu zinaweza prevent, na tunaomba pia serikali zetu ziweke pesa kwa departments za gender so that tunaweza kujenga more safe houses so that the victims and survivors can have a place to go. Alafu pia tunaomba capacity building kwa walimu, kwa venye daktari amesema, kwa hospitali zetu, kwa police officers, kwa watu wetu tu kwa community so that wajue this is against human rights and it should be stopped. Thank you. Tukirikia nä å gå twä akorwo na gä kå yå nä andå ta igana å guo makoragwo magä cerera thibitarä ä no arĩa mahotete kũnyamario? Kwa marĩtwa njĩtagwo Jacqueline Njiru, na niĩ ndĩ wakiri, ndutaga wĩra na MTRH legal department, na mũthenya thĩinĩ wa ke tuge mweri-inĩ ũmwe nĩ tuonaga andũ kuma 400 arĩa mafacĩte different kinds of violations, kuma rape, assault na defilement. Koguo nĩ tuonaga makesi maingĩ mũno kumana na violations cia sexual and gender based violence. Kwa sababu ya muda ninaambiwa nikate, kwa hivyo wacha tutaongea katika hizo habari zingine. Ah, nĩ wega mũno, nĩ pole, lakini nĩ wega mũno nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ ndagĩtarĩ arĩa makĩrutaga wĩra gũkũ MTRH maũndũ marĩa andũ maragerera na ũrĩa thirikari ĩbataire gwĩka nĩguo maũndũ maya makĩhote kũnyiha. Ndiena maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, tiga studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Duncan Wanga. Nĩ ngatho mũno Duncan Wanga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gĩtũrehera icio ciĩgiĩ ũhoro wa ngũĩ cia kĩmũciĩ kana cia kĩmĩciĩ, na kambĩini ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũguo nginya tarĩki 10 ũguo mweri ũyũ, nĩ mũthenya wa kiumia. Gũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ hihi kambĩini ĩno nĩ ĩgũkorwo na umithio nĩguo Ngũĩ icio cigagĩkorwo nĩ ciragĩthira. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya ĩrĩ na gĩikaro na kanjũ ya endia a cuma ngũrũ, muoroto mũnene arĩ nĩ kũmũrĩka mendekithia megiĩ ũramati wa sekta ĩno mbere ya mahĩtũkĩtio kĩwatho nĩ mbunge ya bũrũri. Na rĩu mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ arĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩrahanĩka mwena ũcio gatagatĩ ka ambunge aya na endia aya a cuma ngũrũ. Reke tũnyitane na Ndegwa nĩguo atũmenyithie nĩ maũndũ marĩkũ meyumĩrĩtie gũkinya rĩu. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua, nĩ maũndũ marĩkũ meyumĩrĩtie? Thengio muno wĩ kũu studio, gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na hatirĩ ũndũ ta nganja, kamĩtĩ ya wonjoria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ magomanĩte na kanjũ ya kũramata wendia na ũhoro wĩgiĩ cuma iria ngũrũ, iria nĩcio twĩtaga scrap metal, nĩguo makorwo makĩmũrĩka mĩtaratara ĩrĩa hihi ĩgũkinyanĩrio ĩhana watho nĩguo kũnyitĩrĩra sekta ya wendia wa cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩngwenda tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩgiĩ wonjoria, hihi akorwo agĩtũthathaũrĩra maũndũ megemaine na gĩikaro gĩkĩ. Thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Ngwenda ũtarĩrie hihi nĩkĩ gĩtũmi kĩnene mũgomanĩte. Thengio mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Gakuya na ndĩ mũmbunge wa kũrĩa gwĩtagwo Embakasi North kũrĩa Nairobi, na ndĩ niĩ chairman wa kamĩtĩ ya wonjoria na iganda. Na nyamũ ĩtagwo Scrap Metal Council ĩkoragwo thĩinĩ wa sector ya biashara na iwanda, na nĩ ũndũ ũcio kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩgĩka oversight na maũndũ mothe metĩkainie na gũcenjia watho na no magereire thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, nĩgetha rĩrĩa kũrĩa gwakĩoneka nĩ gũgũbatara kũgarũrĩrwo, tondũ act ĩrĩa makoragwo makĩhũthĩra andũ a Scrap Metal Council nĩ act ngũrũ ya matukũ maingĩ mana kũrĩa tene, na ndĩrĩ yahota gũkorwo ĩkĩtwo amendment nĩgetha ĩhote kwarainwo ĩikare kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ wega atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ũici mũnene mũno wa indo cia thitima, makĩria transformer cia thitima, na gũgakorwo kwĩna ũici mũnene mũno atĩ ona ikĩngĩ cia thitima iria ikoragwo ci cia metal, cia street lights, nĩ ciatuĩkire atĩ itiraraga nĩ kũiywo, ona akorwo nĩ ka signboard ka kena cuma handũ gatingĩrara nĩ kũiywo, tondũ cuma ĩyo yathiĩ yathimwo nĩ yumaga mbeca. Na anake aitũ nĩ mũkĩũĩ matirĩ mawĩra, mawĩra nĩ manyihire, na nĩ ũndũ ũcio gwagĩkorwo kwĩna thĩna mũnene mũno, tondũ ndũngĩmenya kana kĩrĩa ũgũtigĩte nĩ wagĩkora ho rũciũ, na indo cia bũrũri igagĩkorwo itarĩ na value, tondũ kĩndũ kĩu kĩiyagwo gĩgathiĩ kwendio hathara. Na ũngĩrora ta transformer yumaga mbeca nyingĩ mũno mũno kũrĩa yumaga, no yũkaga ĩkaiywo nĩgetha andũ mathiĩ marute kopa thĩinĩ wayo, na mũndũ akarĩkia kwendia kopa ĩyo. Na kopa ĩmwe ĩngĩrora thĩinĩ wa transformer nĩ hakuhĩ kiro 60, na kiro icio 60 cia kopa nĩ kiro nyingĩ mũno, na mũndũ ũcio angĩhota kwendia o kiro ciringi 1000 agagĩthondeka mbeca nyingĩ mũno cia njĩra ya ũkora hau. Na nĩ ũndũ ũcio nĩgetha tũhote kũrora ũrĩa sector, ũrĩa bũrũri ũgũikara na ũgĩe na thayũ, na ũrĩa kinya ũici ũcio ũgũkorwo ũkĩharũrwo, no mũhaka tũrehe andũ othe arĩa mahũraga biacara ĩno ya indo ici ciĩtagwo scrap metal hamwe. Na tondũ watho ũrĩa ũkoretwo kuo wĩkĩrĩte license ĩmwe tu, license ĩ goro mũno, yumaga 200,000, koguo kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ thĩinĩ wa bracket ya kũheo license, na nĩ mahũraga biacara ici na kũu na njĩra ya ngungo, na nĩkĩo ũici ndũngĩgĩthira, tondũ andũ acio matarĩ license matirĩ handũ me thĩinĩ wa randa, na maga thĩinĩ wa randa nĩ kuonania atĩ biacara ĩrĩa marĩhũraga ona yokora ndũngĩmenya indo ciaku ciirwo kũ na ciaiywo ciendirio kũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrenda gũthondeka watho ũkorwo ũkĩrũmbũiya andũ arĩa othe mahũraga biacara ĩno ya scrap metal, kuma mũndũ ũrĩa mũrĩmi mũnini ũrĩa wendagia ona kiro 1 kana kiro 2 cia cuma. Na nĩkĩo nĩ tũrageria gũthondeka watho ũkũhota kũmagũithagũithĩria thogora, nĩgetha gũkorwo kwĩna andũ metagwo mid, small. Mũndũ ũcio wĩtagwo small aheo thogora ũrĩa wa thĩ biũ wa cluster yake, nĩgetha arĩhaga license hũthũ. Ona ngorwo nĩ 30,000 kana 50. Na gũcoka gũkorwo kwĩna mũndũ ũcio wĩtagwo medium, nake ũcio wa medium agakorwo na rate ciake cia kũrĩha license, no akorwo e thĩinĩ wa bracket. Na tũcoka tũgakorwo na mũndũ ũcio wĩtagwo mũndũ ũcio ũngĩ ũkoragwo mũndũ ũcio mũnene, ũcio gĩtonga kĩu kĩnene nene, nakĩo gĩkorwo kĩna thogora wakĩo nongorwo nĩ ũcio wa 200,000. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota gũkorwo warehe ahũri a biacara arĩa othe marakorwo makĩndina na cuma icio ngũrũ, na nĩ ũkũmarehe hamwe. Na wamarehe hamwe, nĩ ũkũhota kuoya data ĩyo na nĩ ũkũhota kũmamonta, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota gũkorwo atĩ andũ acio nĩ ũrahota kũmatuĩria, na nĩ ũrahota kũmenya atĩ akorwo nĩ kĩndũ kĩora, nĩ ũramenya andũ arĩa license maigana ũna na nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania. Koguo nĩ ũkũhota gũtuĩria kwao na ũkahota kũhũra thimũ na kuga indo ihana ũna itikae kwendio, na nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩriũkia maũndũ mau. Na nĩgetha ndĩkĩrĩrie, njuge atĩ watho nĩ ũgũkorwo nĩ ũgũcenjia, na nĩgetha andũ acio othe makorwo me hamwe, tũcoke twĩkĩre penalties cia vandalism, na nĩgetha mũndũ ũcio anyitwo agĩka vandalism akahũrwo fine nene mũno, na agacoka agathondekerwo kĩoho kĩnene, nĩgetha mũndũ ũcio agekunya moni. Nake mũndũ ũrĩa nake ũgũraga indo icio, tondũ igũragwo nĩ gĩtonga, nakĩo gĩkĩrĩrwo fine ndungu mũno na gĩgakanjĩrwo marũa ma kũhũra biacara ĩyo. Koguo kĩanyitĩkana na indo cia ũici, gĩgakanjĩrwo marũa macio ma license, na agacoka akahũrwo fine nene mũno, na mũndũ ũcio agakorwo atĩ kĩoho kĩa njera no kĩmata, na nĩgetha indo cia bũrũri cigĩe na thayũ na itige gũtuĩka atĩ nĩ cia tũrĩa nĩme o mũthenya. Na finally, he Scrap Metal Council nayo ĩrorwo wega rĩngĩ, tondũ ĩna andũ matũraga mamĩthumbũraga gĩciaca na me thĩinĩ na nĩ members of the board, magatwaraga kinya board magoti-inĩ, na ũhoro ũcio nĩ wagire kũrorwo na critically, na nĩgetha mũndũ ũtarĩ na wĩra thĩinĩ wa board ĩyo ya mũndũ warehetwo na njĩra ya ũteti thĩinĩ wa board, tũmeherie tũgĩthondeka watho mwerũ, na nĩgetha twĩkĩre andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo meho, na andũ arĩa a kũrũmbũiya sector ĩyo, na andũ arĩa megemaine na sector ĩyo, no ti andũ metagwo vendettas matonye thĩinĩ na nĩ andũ gũikara makĩgiragia wĩra ũthiĩ na mbere. Na macio nĩmo maũndũ matatũ marĩa tũrathiĩ namo na mbere, na nĩ tũkũrĩkĩrĩria tũgĩkinya rũciũ, nĩgetha tũtigĩrĩre watho ũcio ũkĩrĩkĩrĩria mbunge nĩ twarekebisha na maũndũ mothe nĩ maigwo raini. Ah, thank you muno ni kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Asante. Asante sana. Kwa jira, kwa maneno mafupi sana, changamoto ambazo mnapitia kwa maneno mafupi sana, na mko na imani ya kwamba yatatatuliwa. Okay, ha marĩtwo njĩtagwo Francis Mugo, nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri wa bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire cuma gũkũ Kenya. Na bodi ĩno wĩra witũ nĩ kuhakikisha atĩ aruti a biacara othe arĩa marutaga biacara ya cuma ici ngũrũ nĩ twahota kũma license, nĩ twahota kũmaiga within the regulatory framework, nĩguo tũhote kũmenya biacara mararuta atĩa. Nĩ tũkoretwo na thĩna, na thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo ũmwe nĩ atĩ act ĩno tũratũmĩra, sheria ĩno tũratũmĩra ĩkoretwo ĩna thĩna, na nĩyo sababu twĩna gĩikaro na ambunge komiti ya biacara, nĩguo tũhakikishe mathĩna marĩa tũkoretwo namo nĩ twahota kũmatatua hau thĩiniĩ, nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere, tũhakikishe vandalism nĩ yathiĩ thĩ, indo cia thirikari, infrastructure itũ ĩkorwo ĩ njega, ĩtigwo kũiywo. Tuhakikishe pia andũ arĩa matarĩ thĩiniĩ wa regulatory framework ĩno nĩ twamekĩra, na pia tuhakikishe mũndũ wothe ũrutaga biacara ĩno ĩ nĩ twahota kuhakikisha biacara ĩno twamĩrinda wega, to biacara ĩno nĩ pia nĩ njega. Ũcio nĩ mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ akĩaranĩria hamwe na amwe a mbunge arĩa marĩ mwena ũcio na anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ĩyo ya cuma ngũrũ. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ maraheana mathomo megiĩ kansa ya nyondo taũni-inĩ ya Kitengela, kaunti-inĩ ya Kajiado. Mathomo maya mathaganĩtio thutha wa kuonekana atĩ no namba nini ya aikari mareyumĩria gũthũrimwo kansa ya nyondo. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Christine Musa nĩguo atũmenyithie ici ciĩgiĩ kansa ya nyondo. Angĩkorwo nĩ ũranjigua Christine, maũndũ magĩbangĩtwo atĩa mwena ũcio nĩ anyiti itemi arĩa makĩrĩ kũu? So wanaume pia, hiyo ni kitu muhimu sana. Nilisikia nikiongea na wadaktari wa urologist. Angĩkorwo nĩ ũranjigua Christine, tũraria ũhoro wĩgiĩ kansa ya nyondo kũrĩa mwena wa Kajiado, kaunti-inĩ, kũrĩa mwena wa Kitengela, kaunti-inĩ ya Kajiado. Mĩbango ĩhana atĩa mwena ũcio? Kwa wanaume sio Thengio muno geithĩka mĩaraho ya ũmũthĩ, na ĩmwe kwa ĩmwe nyambe njaranĩrie na arũme arĩa maratuĩka o matiũkaga biũ hĩndĩ ya gũthimwo kansa. Kuhĩrĩria mbia na marĩtwa maku, ũtũtarĩrie hihi arũme nĩkĩ mateyumĩria mwena ũyũ wa Kajiado gũthimwo kansa. Thengiå må no, njĩtagwo Daniel Wanjuki na nĩ moguaga Christine atĩ kaingĩ andũ arũme matindaga gũthiĩ gwĩkwo screening. Na ona angĩkorwo na karuo karamũthumbũra hanini karĩ ka o harĩa mwĩrĩ ũngĩkorwo ũgĩtura, twĩragwo twĩjikaze ta kijana mwana wa kahĩĩ, na harĩ kwĩjikaza noguo mũrimũ ũcio wa cancer tũragweterwo ũgũthiĩ na mbere na gwĩthegea, na ũgakora atĩ ona rĩrĩa wakinya kũmenya atĩ nĩ wathiĩ gũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, ũgakora nĩ mũrimũ nĩ ũthire mũno, wĩna stage ya gatatũ kana ya kana, na ũkona ona ndũngĩtangĩrwo nĩ mandagĩtarĩ. Koguo ũgakorwo nĩ wathira ũguo. No okorwo no ũhote gũthiaga thibitarĩ rita rĩmwe mwaka, ũkera ndagĩtarĩ akũrore, kũrĩ njĩra cia gũthima ta prostate cancer, kũrĩ indicators cionekanaga gatene, na ona cancer o yothe ya mwĩrĩ nĩ yonekanaga thakame-inĩ. Koguo ingĩhoya andũ arũme harĩa marĩ, kana nĩ gũkanjĩra kana nĩ Kenya ng'ima, magĩe na kamenyeri ga gũthiaga kũrĩ ndagĩtarĩ agekwo screening. Na ta rĩu gũkũ twĩna gĩkundi kĩretwo Non-Copil Afya Foundation, arĩa maraheana free screening. Andũ no moke gũkũ mekwo screening ya cancer na no mateithĩke na gũtangĩkĩrwo mbere ya mũrimũ ũkorwo wethegea mũno. Thank you muno. Karibu ndugu, anza kwa jina lako. Wewe ni mmoja wa wale madaktari wa kujitolea, community health promoters. Mnapozungumza na hawa wanaume katika eneo la Kajiado, changamoto iko wapi? Wanasema sababu zao za kutofika kupimwa zile hii saratani ni ipi? Asante sana. Kwa majina naitwa Isaac Bio Kifondo, na mimi ni mojawapo wa community health promoters. Na kulingana na huu ugonjwa wa kansa kwa upande wa wanaume, changamoto tu ziko mingi, na mojawapo ni kwamba mwanaume ameumbika mtu ambaye si wa kushindwa kwa haraka. Hata wakati wa afya yeye huwa na ile nguvu ya kusimama kama mwanaume. Cha pili, pia naona ni kama hii jina kansa linaleta aibu wakati anapoenda kuangaliwa au kupima, kwamba wasipopata ile habari kamili inakuwa ni changamoto kubwa sana, hasa sana kwa wanaume kujitokeza. Asante, nimalizie na daktari. Daktari, tueleze pengine pia kuna changamoto ya wanaume wanafikiria kwamba breast cancer ama saratani ya matiti ni ya kina mama. Ni ukweli ama saratani ya matiti ni ya kila mtu? Saratani ya matiti ni ya kila mmoja, kwa vile tumeona hata wanaume wamekuja, wamepimwa na wamepatikana wako na saratani, na yenyewe pia wanahitaji kupimwa na kuonekana na kupatiwa matibabu. Napozungumzia kupimwa na kutibiwa, kuna matumaini mtu anapopatikana na saratani, na kuna umuhimu wowote wa kupimwa saratani mapema? Kuna umuhimu wa kupimwa mapema, kwa vile ukipimwa mapema ujulikane uko na saratani, kuna matibabu. Na kwa wamama zaidi wakishapimwa wapate wako na saratani ya matiti, ikiwa iko mapema, kuna wale wanatolewa titi moja au yote mbili, na wanapatiwa njia ya kujifunika ile wanasikia kama wako na uji wakati hiyo imetolewa, na wanatumia vifaa kama hizi. Kuna prosthesis tunaita artificial breast, wanatumia ili inawakinga wasiwe wanaogopa wakienda nje, kifua yao ikiwa ina kinga, na presia iko inaandamana pamoja. Kwa hivyo kuna matibabu, kuna kinga na kuna ile inawasaidia. Asante sana. Tumesikia kutoka kwake daktari pia akisema tu saratani inatibika, na saratani ya matiti sio kwa kina mama peke yake, mbali pia kwa wanaume, na kuna umuhimu wa kila mmoja kufika hospitalini kupata matibabu ya saratani mara kwa mara, ili anapopatikana wakati saratani hii ni changa anaweza kupokea matibabu na kupona kama magonjwa mengine. Na pia tu iwapo saratani hiyo imeweza kusambaa sana, kuna matumaini ya kwamba mtu anaweza kuishi maisha marefu kwa kupata usaidizi wa madaktari. Na kutoka Kitengela, kaunti ya Kajiado, nitakuwa narejesha kwako studio. Nĩ ngatho mũno Christine Musa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, na tũgũkĩhoka atĩ ona arũme nĩ magũkĩyumĩria nĩ ũndũ wa gũthũrimwo ũhoro wĩgiĩ kansa ya nyondo. Rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri. Nĩguo tũgĩcokereria no tũgũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ingĩ, tũrĩ ona kaũntĩ ya kũrĩa Nyĩrĩ, tũrĩ kaũntĩ ya Naikuru na kaũntĩ ingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Ũrerorera Kameme TV. Oya oya mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come ni kuplug. Maũndũ maingĩ no macenjie mũtũũrĩre-inĩ waku ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesu mũno makĩria. Ngai arenda wamũkĩre wendo wake, nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we ũcoke kũrĩ Ngai na ũitĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe, na angĩkorwo nĩ wendete Ngai ũrĩkoraga nĩ ũreka maũndũ marĩa arenda wĩke. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai, endaga andũ. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, Wadieko, Unja, Gũtũmĩtwo. Tũragĩtagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana. Barĩa gũkũngũiya gĩũka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place fourth floor. Ndoka ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene na nyinyi witũ. Ngai wewe mwaki umaga mwaki. Na hero boko guthakira haha. Yes. Tho mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? No malĩ kwĩlolela, no malĩ kwĩlolela. Magegele. Magegele. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya ndurumeni matũra-inĩ tũkĩhungura thĩinĩ wa matũra matiganĩte, na rĩu tũkwamba gũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Ona thengia wa wa ngucanio iria ikoretwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee, mwaho wa kĩama gĩkĩ na ũrĩa ũtongoragio nĩ mwandĩki mũkaru Jeremiah Kĩoni nĩ matanyĩtwo kũhingũra wabici ciao mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Mũthenya wa ira Kĩoni nĩ aratongoririe mĩhang'o o ta ĩno kaũntĩ-inĩ ya Meru. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki ũrĩa ũraranĩria na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni nĩguo agĩtũmenyithie ũteti ũhana atĩa wa Jubilee. Njeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua, ihinda nĩ rĩaku nĩguo ũgĩtũmenyithie maũndũ maikarĩte atĩa mwena ũcio. Thank you Kimani wa Ngũnjiri, noguo wagĩkorwo kiuga otoke ũrĩa mũhũri wakwa wa biacara gĩkuona. Tũkĩrĩ na amemba matiganĩte a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, hihi arĩa magĩkoretwo makĩnyitwo nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩwe Jeremiah Kĩoni. Ũguo wagĩkorwo akiuga mũthenya wa ira nĩ arakĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Meru na aragĩka mĩhang'o ta ĩrĩa agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru, hihi kũhingũra wabici ya Jubilee. Ũguo wagĩkorwo akiuga nĩ thengia ya maũndũ kana ngucanio iria ikoretwo ikĩrĩ ho thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, Hihi Jeremiah agĩkorwo akĩrũgamia mwena wa Jubilee na mwena wake, na arĩa magĩthire mwaho ũyũ ũngĩ a Sabina na Kanini Kega makĩrũgama mwena ũyũ. Hihi itegũte kahinda ke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki Mũkaro atwĩre nĩkĩ mokĩte gwĩka kaunti-inĩ ya Nakuru, na hihi kana kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ o muoyo. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV, kaunti ya Nakuru, karibu sana na ũgĩtwĩre mũkire gwĩka atĩa. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mweke wa kwaria na athikĩrĩria a Kameme TV, na wa kerĩ nĩ kuga atĩ twĩ gũkũ Naikuru o ta ũrĩa tũkoretwo mwena wa Meru, na nĩ tũkoretwo Nairobi maita maingĩ, na ũrĩa tũreka kahinda gaka nĩ gũthiĩ tũkĩmĩkaga sure atĩ wabici citũ kuma county nginya ward ciĩna officials arĩa magũkorwo magĩtungata kĩama kũringana na maũndũ marĩa tũrenda gwĩka. Na ũmwe wamo marĩa tũrenda gwĩka nĩ kwambĩrĩria kwandĩkithia members, nĩguo kĩama gĩkorwo na members o ta ũrĩa gĩanakorwo nao mbere. Na nĩ tũrekire ũguo Meru, nĩ tweka ũguo mũthĩ Naikuru, tũtirĩkĩtie no tũgũthiĩ na mbere. Twauma gũkũ nĩ tũgũthiĩ kũngĩ, hihi twerekere mwena wa Lamu, na gũtirĩ county tũtagũthiĩ kũ make sure atĩ twĩna members awa, kana twĩna wabici kuma igũrũ nginya harĩa thĩ, nĩguo ũrĩa twatua kũrĩa igũrũ ũkahota gũikũrũka hatarĩ kũgĩa na ihĩngĩca. Na ũndũ ũcio wĩna bata nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ rĩrĩa tũrarĩ na gĩthurano kũrĩ andũ marathire ciama iria maronaga ciagĩrĩire, na kĩna bata wa kũ make sure atĩ nĩ twaihũria wabici icio irakorirwo itarĩ na andũ. Wa kerĩ, no wega kuga atĩ ona arĩa mathurĩtwo Naikuru, arĩa matagĩte na ũhoro wa gwĩciria atĩ no mathiĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa tũtaheanĩte rũtha kũnyitanĩra nao, onao nĩ magwĩtĩtwo. No nĩ tũĩ members of the county assembly, members of parliament are also busy, na matingĩhota gũkorwo makĩoneka mahinda marĩa twathiĩ at the county level. No nakĩo mĩbango ya kĩama ndĩngĩrũgama nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ niĩ ndĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka nja ya ũrĩa tũngĩenda gũkũria kĩama. Na no wega kuga atĩ ona arĩa marĩ njuge na njĩra ĩngĩ, njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega ũmenye ũrĩ gũthurwo ndũnenehaga gũkĩra kĩama, tondũ ũgũthurwo no ũthurwo kũtigwo kĩama. Kĩama is an institution, we no mweke waheo wa gũtungata kwa kahinda ka mĩaka 5, nĩguo arĩa mathurĩtwo, kana nĩ mbunge, kana nĩ senate, kana nĩ governors, ndũngĩneneha gũkĩra kĩama kĩrĩa gĩagũteithirie ũthurwo, ona ndũngĩneneha gũkĩra officials arĩa marĩ wabici. Na nĩkĩo tũkwenda andũ makorwo na mĩtugo ya gũkorwo na itĩo icio, na nĩguo ciama ihote gũkorwo ikĩgacĩra na ihote gũteithĩrĩria arĩa maikagia kura kana arĩa makoragwo mathuranĩte. Korwo tũtinagĩa na ũhoro wa gũkorwo tũtarĩ na gĩtĩo na ciama iria ikoretwo ho, finance bill ĩrĩa ĩrahĩtũkirio nĩ mbunge ndĩngĩrahĩtũkirio, tondũ tũrarĩ na andũ aiganu a kũregana nayo. No arĩa mathurirwo makarega kũthikĩrĩria ũrĩa Akenya marauga kana ũrĩa marerwo nĩ ciama ciao, na ti kĩama kĩa Jubilee giki, ona ODM, Wiper, ciama ciothe nĩ tũrĩ na andũ mena mĩtugo ta ĩyo na ya kwĩrigwo. Na nĩ ũkuona bũrũri ũrĩa ũgĩire na ũritũ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo nĩ mathire mariganĩrwo nĩ kĩrĩa gĩatũmĩte mũndũ athurwo. Mũndũ athuragwo athiĩ arĩrĩrie andũ, representation. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩte andũ kĩongo. Representation nĩ gũtwara mateta ma andũ arĩa magũthurire nyũmba ya icirĩro. No gũtuĩka atĩ nĩ ũkwaga kũmathikĩrĩria, ũkambĩrĩria gũthiĩ kũhenererio na mbembe ta ngũkũ, ũcio nĩ ũndũ watũrehera ũgwati mũno. Na nĩ wona thĩinĩ wa mwaka ũmwe twerekeire kũharagana. No tweyũmba ta kĩama kĩa Jubilee, andũ macoke mũciĩ, arĩa mecirĩtie gũikarĩra hurumbarũ no ũthiĩ haraihu, macoke mĩciĩ, nĩ tũkũhota kũnyitĩrĩra thirikari ĩno na njĩra ya kũmĩra ndũgwĩka ũguo, ndũkwendia KICC, ndũkwendia KCC, ndũkwendia Kenya Seed, ndũkwendia National Oil, ndũkũbuta andũ mawĩra, rĩha andũ mĩcara. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũgũkorwo tũkĩruta, na nĩguo mũtũrĩre wa andũ ũhũthahũthe, tondũ kahinda gaka tũrĩ twĩna andũ marararĩra makĩrĩtie mirioni 14. Actually it's 14.1 million Kenyans nĩ marararĩra. Ona mbura yaura, kũrĩ mũndũ ũtarĩ handũ ha gũthiĩ gũtua mboga, nĩ kũgũrwo igũragwo. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũũ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo thĩinĩ wa Kenya yothe, arĩ njĩra itũ ya kwambĩrĩria kwĩharĩrĩria mũthenya wa gĩthurano. Gũtirĩ handũ tũtakarũgamia mũndũ. Kimani na mwiroreri wa Kameme TV, no ikorwo ũkĩiguĩra ũcio nĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kĩama gĩa Jubilee, hihi akĩandandũra na njĩra ndaihu ũrĩa megũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ gĩakorwo gĩkĩrũgama na meheria mĩhĩnga kana mĩigua yothe ĩrĩa ĩratũmaga kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gĩgĩkorwo gĩkĩharagana, na magĩkorwo makiuga atĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩmo maitho ma Akenya kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza, o ta ũrĩa agĩkorwo akiuga ũhoro wa wendia wa indo citiganĩte cia mũingĩ, magĩkiuga nĩ megũkorwo magĩrĩcemba gũtigĩrĩra atĩ indo icio citinakorwo cikĩnengerwo andũ kĩũmbe, no nĩ ciatigara nĩ ciatigwo cirĩ cia andũ cia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngũcokeria mwaro Kimani, rĩakwa nĩ Wanjeri wa Karuki kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ ngatho mũno Wanjeri kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, na nĩ ngwĩraga kaingĩ kũrĩa nĩ kaũntĩ ya mũciĩ, koguo ũkĩrora maũndũ ũgakĩmarora na ritho rĩa tha kana ritho rĩegega hau we. Reke tũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Naikuru ya Murang'a na thukuru wa Pioneer International University ũmũthĩ nĩ ĩratabania igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa mathomeire kothi itiganĩte kuma mwaka-inĩ wa 2018. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ thirikari nĩ yũrĩtio gwĩkĩrĩra mũtaratara mwerũ wa mathomo ma CBC university-inĩ, kuona rĩu arutwo a mũthia rungu rwa mũtaratara wa 844 nĩ mararĩkirie kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi ũrĩa ũramũrĩka ici ciĩgiĩ gĩthomo. Wambui, kũhana atĩa kaũntĩ-inĩ ya Metumi na maũndũ maikarĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ gĩthomo? Mwanya nĩ gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe, na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ graduation kana kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a thukuru wa Pioneer International University. Ũyũ nĩ Professor Gideon Maina na nĩwe VC gũkũ Pioneer International University. Hihi nĩ ũgũtwarĩria na njĩra nguhĩ ũtwĩre ĩno nĩ graduation ya kaigana, nĩ arutwo aigana mara graduate na maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩthomithia? Nĩ wega mũno Wambui, na nĩ wega mũno athikĩrĩria arĩa othe marathikĩrĩria thĩinĩ wa Kenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno thĩinĩ wa Pioneer International University, nĩ tondũ university yothe thĩinĩ wa thĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno nĩ gũthomithia arutwo, kũmaconga na mũico wa ũhoro maka graduate. Koguo ũmũthĩ ta Pioneer International University twĩ gũkũ thĩinĩ wa graduation square itũ tũkĩ graduate ciana 456, na ciana ici arutwo aya othe nĩ mũrona aciari gũkũ. Kĩrĩa twĩkĩte nĩ kũmahe skills and knowledge nĩgetha macoke mathiĩ magake bũrũri. Koguo nĩ tũkenete mũno thĩinĩ wa this graduation square, na ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩ aciari, tondũ nĩ twa graduate arutwo aya, mũmarĩrie, mũmaconge na tũtige gwĩte mwĩhoko ona hanini. Kĩrĩa mũtũrĩre wendaga nĩ discipline, na tũrĩa tugaga at Pioneer International University nĩ tũrĩ slogan kana kĩrĩa gĩtũtongoragia, tugaga we are powered by intellect, driven by values. Koguo tũkaga university tũkagĩa na ũgĩ, no mĩtugo makĩria mũno discipline nĩ very important nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa wa mũtũrĩre. Koguo nĩ wega mũno, na nĩ ndĩroria aciari arĩa me gũkũ na arĩa me thĩinĩ wa bũrũri marehe ciana ciao nĩgetha tũthiĩ na mbere kũma train na kũma sharpen, na mũno mũno mwaka ũyũ ũroka twĩna programs turenda kwanjia gwikinya kindu September. Marine engineering nĩ mũraigua nĩ tura train seafarers, tuga train andu. Twina program ya kindu wiki ĩmwe igĩrĩ, tuga train ciana, na nĩ mũiguĩte ngĩaria mũno magathĩti-inĩ ona TV-inĩ, nĩgetha tukama train mathiĩ makarute wĩra meri-inĩ. Koguo tũgĩe na mwĩhoko na tũtige gũkua ngoro, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkua ngoro. Koguo my message kũrĩ graduates aya, nĩ ngoretwo ngĩmwarĩria for 4 years, na ngũrani ya Pioneer University na iria ingĩ nĩ atĩ twaragĩria arutwo, o mũrutwo akarĩrio, tondũ mahinda nĩ maritũ maya, tũkamarĩria, tũkamonia ũrĩa mũtũrĩre ũhana. Ũrĩa ndĩroria nĩ atĩ arutwo arĩa othe ma graduate, graduates ũmũthĩ, we wish you well, we wish you God's blessing. Be committed, be resilient and love your country, love your country and work for your country. Na tũkĩrĩkia, hihi no ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũrarora tũkona mathomo nĩ macenjirie magĩtuĩka ma CBC kana nĩ kĩndũ practical. University tũtirĩ tũrakinya hau. Hihi university mwĩharĩrĩirie atĩa nĩ ũndũ wa CBC? Nĩ graduate nyingĩ thĩinĩ wa CBC. Tũra expect first graduates a CBC 2029. Koguo nĩ tũrawak na commission. Ta rĩu Commission for University nĩ ĩratwĩtĩte mũcemanio, ĩgeta deans of education Naivasha the other day, na ũrĩa tũreka nĩ kũharĩria university nĩgetha nĩ twĩtĩtwo a lot of seminars within. Ta rĩu Pioneer International University twĩna bachelors ya education ĩrĩa ĩ aligned to CBC, na nĩyo ya mbere program itũ kũ accreditwo nĩ commission, tondũ nĩ tuonete kabere. Koguo rĩ, ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ciana cigĩũka university nĩ tũgakorwo twĩharĩirie mwaka wa 2029. Ĩĩ. Nĩ ngũgwĩtĩkĩria, no nĩ ũngĩ acknowledge ageni atatũ. Ndona akina Captain Kibe, ndarora. Ĩĩ, twĩna chancellor gũkũ, nĩwe chief guest witũ, Dr. Peter Munga. Twĩna chief guest Dr. Irungu Kang'ata. Twĩna director wa Kenya Fishery Service, nĩwe director Mungai. Twina chair wa TSC Dr. Jamlek, twina ageni kuma Korea, tondũ nĩ tũrawak na Korea nĩ ũndũ wa fisheries and maritime me gũkũ, andũ a Elder Bang, andũ a Kimft, all the na Korea Shipping Association. Koguo nĩ mũthenya mwega na niĩ ta mũtongoria wa university nĩ gũkena na gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ wega mũno Wambui. Pioneer powered by intellect, driven by values. All the best. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ Dr. Gideon Maina kana Professor Gideon Maina akĩaria imwe cia kothi iria makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa Pioneer International University. Mũthenya wa ũmũthĩ makĩigĩrĩra thũmbĩ arutwo makĩria ya 460, na nĩ wakĩigua arauga nĩ marathomithia nginya kothi cia maĩ-inĩ na arutwo magagĩkorwo makĩona wĩra kũrĩa kambuni-inĩ cia meri kana maĩ-inĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Reke tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetũ marokire kũrũrũngana kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũrũgamio kwa waki wa barabara ya Ihithe Ndonyo Njerũ, makiuga barabara ĩno yaga kũrĩkio kĩoneki kĩao gĩa gũkorwo makĩendia irio ciao na kũgũra kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩtigũkinyanĩra. Na rĩu reke tũnyitane na mwandĩki witũ Wahu wa Ngũgĩ ũrĩa ũrarũmanĩra na ndeto ici. Wahu, hihi aikari aya nĩ monire mũtongoria ũngĩhota kũmarĩria thutha wa kũrũrũngana? Itũra-inĩ rĩa Ihithe kana mũrũrũngano ũyũ ũrakorwo kana ũgĩtabanio nĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetũ, kũrĩa marauga atĩ kana wendi wao nĩ barabara ĩno ya Ihithe na Ndũnyũ Njerũ ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria gwakwo kana ĩcokererie gwakwo. Ndenda kwaranĩria na andũ maigana ũna arĩa makĩũĩ history ya barabara ĩno makorwo magĩtũtarĩria, na thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩranĩra atĩ bara ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩakwo, na hihi gũkorwo ĩkĩrũgama kwayo hihi gũkoretwo kũhutĩtie aikari a matũra maya na njĩra ĩrĩkũ, na mwĩrĩgĩrĩro wao kana kĩoneki kĩao kĩarĩ atĩ magũkorwo makĩingĩra kana makĩingĩrana na matũra ma Nyandarua na marĩa marigicĩirie gũkorwo na magĩ mũkorwo mũkĩũtabania ũrorete kamera ĩrĩa. Thank you. Njĩtagwo Moses Ndumia wa Ndiang'ui, na gwitũ nĩ haha Ngura hakuhĩ na mũtitũ oro ũyũ. Kĩndũ kĩrĩa ndingĩamba kũgweta mũno nĩ tondũ raithi nĩ atwĩrĩire njĩra ĩno ona arĩ na mwena ũrĩa wa Nyandarua, na andũ a Nyandarua makĩrũrũngana nĩgetha maranĩrie handũ haha, na ithuĩ nĩ twerĩirwo oro hingo ĩyo ya Ndũnyũ Njerũ yeragwo, tũkĩrwo ĩgũka yũke Ihithe, ĩthiĩ Mũkarara na yumĩre na Nyĩrĩ, no tũ-element tũrĩa tũgĩaga tũtamenyekaga nĩ tũrĩkũ twa kũhingahinga barabara ĩno, ndingĩgweta niĩ nĩ tũrĩkũ, tondũ barabara ĩno ti ya ira. Barabara ĩno rĩrĩa mũiguaga Kĩmathi nĩ amĩhũthagĩra barabara ĩno, hingo ndarĩ o kĩhĩ kĩnene, tondũ ndarĩ na mĩaka 11, mwaka 11 githĩ ti mũndũ mũgima rĩu? Koguo nĩ ithuĩ mũiguaga twatũmagwo tũgathiĩ mũkaribota kũrĩa mũraribota ũrĩa gũikaire, ũrĩa mau ĩikaire na ũrĩa gũikaire bũrũri-inĩ. Ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ, hingo ĩyo ĩngĩ nĩ tuokire na tũkĩgeria mũno mũno gũthaitha thirikari ĩtũtũrĩre mũtitũ ũyũ, tũkĩmĩthaitha na no macokete magatwĩta mĩcemanio mĩingĩ mũno. Twĩna coordinator witũ, nĩ tũthiĩte Outspan, thabarĩ thabarĩ nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩno, na tũkaiguithanĩria na thirikari ya mũtitũ, thirikari ya forest, tũkaiguithanĩria na andũ a barabara ĩrĩa ĩngĩ, na tũkona andũ kuma Mĩrũ mokĩte nĩgetha twaranĩrie nao nĩgetha barabara ĩno ĩtuĩke ya gũtũrwo. No agacoka, reke ndĩkie njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩratũraga mũtitũ ũyũ na haha Njabi-inĩ, na barabara ĩno nĩ ndĩramĩũkagĩra ĩno, na ngoka mũciĩ ngarĩa, ngacoka ngacoka ngathiĩ ngakora andũ nĩ marĩkia wĩra, ngamakua tũkainũka Njabi-inĩ. Koguo ndathaitha thirikari, mũmathai ũyũ ũragirĩrĩria etĩkĩre gũtweheherera barabara, ti ya ira, ainũke. Rĩngĩ nawe, ikaya rĩanyu kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Ikaya rĩakwa nĩ ũndũ ũyũ ũmwe. Nyĩrĩ ĩtũrĩte ĩrĩ the central point ya the larger Central Province, ũguo gũtirĩ ũndũ wa bata. Ta kũnyitithania kaunti ici citũ citũ, na gũtirĩ hĩndĩ Nyĩrĩ ĩgĩkũra bara ĩno ĩtaumĩrĩra harĩa Karau. That is the prosperity that we want. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩenda. Reke njaranĩrie na ndereba wĩ haha, korwo ũgĩtwĩra hihi gũkorwo gwakwo gwa bara ĩno rĩ, ĩkũnyihia thabarĩ ya gũthiĩ nginya Nyandarua na kilomita cigana, na rĩngĩ inyuĩ ta matereba mũngĩhoya thirikari atĩa? Kwa majina yangu naitwa Michael Drago Kiretai. Sisi kama madereva tunahitaji hii barabara sana. Hii barabara ni kiunganisho cha kaunti yetu ya Nyeri pamoja na Nyandarua County. Tuko na ghadhabu sana. Huku tunaona safari yetu iko ndefu, mafuta iko na bei ya juu. Sisi kama madereva tunaweza hitaji hii barabara iwezekana haraka iwezekanavyo, kwa sababu itatusaidia kupunguza safari, kupunguza bei ya mafuta, magari yetu itumie mafuta chache, tena ipunguze safari, manake hii tunatumia kilomita mingi sana kutoka Nyeri kwenda Nyahururu. We are spending a lot of kilometers. We need this road to be totally established and to be started immediately, ili tutumie 54 kilometers from Nyeri to Ndonyo Njeru. Thank you very much. Ndĩkĩrĩrie na mwanake wĩ haha na marĩtwa maku na njĩra nguhĩ mũno mũno mũno, ũtwĩre hihi inyuĩ ta aikari a itũra rĩrĩ mũngĩhoya thirikari atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Alex G Nderitu, gwitũ nĩ Tetu, Dedan Kimathi Ward, mũhũri wa biacara na mũteti thĩinĩ wa Tetu. Ũndũ wa mbere ingiuga nĩ atĩ barabara ĩno tũraria ũhoro wayo ti barabara njerũ tũrauga yakwo. Ihoya rĩrĩa twĩ narĩo nĩ barabara ĩtũrĩte ĩgeragĩrwo nginya nĩ tourist arĩa mokaga gũcera gũkũ, na nĩ barabara established already. Kĩrĩa tũrauga nĩ upgrading. We are requesting for upgrading this road, tondũ nĩ barabara already ĩrĩ ho. Gũtirĩ handũ tũrĩthũkia, angĩkorwo nĩ water towers icio, gũtirĩ handũ tũrahutania na nyamũ. Kwĩna barabara nyingĩ mũno nginya ta Maathai-inĩ maraheirwo Masai Mara na kũrĩa kũngĩ, na barabara ciao iragereire kũrĩa mĩtitũ ĩrĩ. Mũndũ akiuma Nyĩrĩ kana akiuma kũrĩa kũngĩ athiĩ Meru, tũgeraga kũndũ twahĩtũkana nginya na njogu na tũtici affectaga. Nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ta mũikari wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Tetu na mũndũ wendete development, ithuĩ njogu na nyamũ iria ingĩ tũrĩa tũrahutania nacio tũrathũkia wega wacio atĩa? Twahutania nacio ha kana twaci affect na njĩra ĩrĩkũ, angĩkorwo kũrĩa kũngĩ nĩ igeragĩra? Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩgwĩtwo economic sabotage. Ĩyo nĩyo ĩronekana thaa ici thĩinĩ wa Mount Kenya region. Nĩ ngĩ request mũtongoria witũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici, arĩ we deputy president, atige gũkira ihinda rĩrĩ mbeca ciroirwo ciringi mirioni, birioni 4.4 iria cirarĩ cia barabara ĩno cirarutwo. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa Hua Ngũgĩ akĩaranĩria hamwe na aikaria mwena ũcio wa Tetu arĩa maragĩtetania ũhoro wĩgiĩ bara. Tũkwĩhoka atĩ nĩ ma mateta mao nĩ magũthikĩrĩrio. Reke twambe tũmũrĩke ingĩ haha, atĩ Akenya nĩ mathingatĩtwo kũgĩa na ihinda rĩa kũigĩrĩra ratini matanya mao ma mwaka wa ũyũ wa 2023, na kũrora harĩa hangĩkorwo na gatithio karĩa karangĩkorwo nĩ karacũngĩrĩirie mamwe ma matanya mao kwaga gũkinyanĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtarani na mwonjoria Mwatha wa Njoroge, ũrĩa ugĩte atĩ ihinda rĩrĩ mwaka ũkĩinĩkĩrĩra nĩrĩo rĩagĩrĩire mũno andũ gũthima umithio wao na mĩbango yao ya mwaka ũkĩte. Reke tu tũnyitane na mwandĩki witũ Wairĩma wa Mũthoi, ũrĩa ũkwaranĩirie na mũtarani ũyũ, tũthikĩrĩrie nĩ atĩa. No Kimani wa Ngũnjiri ũrĩ studio. Kaingĩ rĩrĩa tũraingĩra mwaka mwerũ nĩ twĩkoraga tũgĩset kĩndũ twĩtaga resolutions, kana maũndũ marĩa tũratanya kũhingia mwaka-inĩ ũcio mwerũ. Na rĩu mwĩroreri, tũratara o thikũ nini nĩguo tũingĩre mwaka-inĩ mwerũ wa 2024. Ndikĩũĩ kana harĩa we ũrĩ harĩa we ũrĩ nĩ ũbangĩte resolutions kana maũndũ marĩa ũrenda kũhingia. Na kaingĩ rĩu nĩ tũkoraga nĩ twabanga na mathiĩ maga kũhinga ũrĩa tũrenda. No rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na mũtaaramu ũkorwo agĩtũtarĩria hihi nĩ ha tũhĩtagia twakinya nĩ gũ set resolutions kana maũndũ maya, na nĩ njĩra ĩrĩkũ tũbataire gũtũmĩra nĩguo tũ set resolutions tũngĩhota gũci achieve twĩ ta andũ kĩũmbe. Na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mwatha wa Njoroge kuma kũrĩa kwa Daring Achievers. No ũkuhĩrĩrio hanini, no ũkuhĩrĩrio hanini. Ũkwambĩrĩria na gũtwĩra kũrĩa kwa Daring Achievers mwĩkaga atĩa, no ũtarĩrie mwĩroreri haha. Njĩtagwo Mwatha wa Njoroge, na ndĩ mũtarani maũndũ megiĩ mũtũrĩre rungu rwa kambuni ĩtagwo Daring Achievers Network. Tũtaraga andũ maũndũ megiĩ mũtũrĩre, ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara na nĩgetha ahote gwĩka maũndũ marĩa mothe arongoreirie gwĩka. Yes. Na rĩu mwatha, tũrathiĩ kũingĩra mwaka mwerũ wa 2024. Kaingĩ nĩ twĩkoraga twĩ ta andũ nĩ twa set resolutions na twaremwo nĩ gũcikinyanĩria. Hihi nĩ ha tũhĩtagia? Tũhĩtagia wa mbere tondũ tũticiandĩkaga handũ. Reke ngwĩre, hihi ndiũĩ kana nĩ ũĩ, harĩ andũ 100, andũ atatũ tu nĩo makoragwo mandĩkĩte maũndũ marĩa marenda kũhingia kana gũkinyanĩria thĩinĩ wa mwaka. Ũguo rĩ, tũhĩtagia tu tondũ tũtimandĩkĩte. Ũguo meciria maku ndũmeciragia, ũguo ũkĩraga ũgatinda ta nyamũ. Ta nyamũ ũtebangĩte. Na hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩtũmĩra nĩguo resolutions iria twa set tũkahota gũcikinyanĩria ũrĩa tũrenda? Wa mbere, kaũndũ kau weciria gwĩka kana maũndũ macio ũrongoreirie, mandĩke handũ. Wamandĩka handũ, ũcoke ũmatarĩrie wega na njĩra ndikĩru, no ũmatarĩrie nĩkĩ ũngĩenda na ũngĩenda kũhingia ũndũ ũcio rĩ. Ũguo ndũgokĩrage uge mwaka ũyũ nĩ ngũgũra ngari, uga tu rĩrĩa ũrenda ngari na ngari rĩ, ũmĩtarĩrie ũngĩenda ngari ya mũthemba ũrĩkũ. Yes. Na rĩu tũkĩingĩra mwaka mwerũ mwatha rĩ, hihi resolutions ici twabanga na cia fail ka ciaga gũkinyanĩra rĩ, ikoragwo na effect ĩrĩkũ kana itu affectaga na njĩra ĩrĩkũ twĩ ta andũ arĩa tũcicetete? Citũ affectaga na njĩra ya rĩrĩ, atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkona mũtũrĩre waku wĩna ngũrani. Ũrĩa ũraikarire mwaka mũthiru nĩguo gũikara mwaka ũyũ na nĩguo gũikara mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. No ũngĩenda wone ũgĩcenjia na maũndũ maku magĩcenjia ta andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ, njuge na gĩthũngũ, makoragwo marĩ successful na nĩo acio 3 harĩ 100. Onawe no wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmaga andũ mũndũ ũrĩa ũngĩ akorwo maũndũ make nĩ maragacĩra no maku matiragacĩra. Ĩkũ affectaga tondũ wa mbere we ndũrũrera meciria maku kaũndũ karĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka. Ũguo kwĩko he maũndũ ũrongoreirie gwĩka nĩgetha ũtuĩke mũndũ successful, mandĩke handũ na ũmatarĩrie wega na njĩra ndikĩru. Yes. Ĩ hihi ũngĩkorwo na advice ĩrĩkũ kũrĩ mwĩroreri, njĩra iria abataire gũtũmĩra nĩguo ku achieve ka kũgĩa na achievable na realistic resolutions, ka izi resolutions angĩhota gũci achieve na ihenya? Wa mbere, ingĩtarĩria mũthikĩrĩria wothe harĩa arĩ, ndũgetĩkĩre kũingĩra mwaka mwerũ ũtawĩikarĩte na mũbango. Wambe ũgũtinangie o mũthenya o mũthenya, wandĩke maũndũ marĩa ũngĩenda gũkinyanĩria, ũcoke wĩĩre atĩrĩ, maũndũ macio rĩ, nĩkĩ ingĩka o mũthenya nĩgetha ndĩmakinyanĩrie. Ũtinangie tũmaũndũ tũu, tũmaũndũ tũrĩa kanini ũngĩhota kũhingia o mũthenya. Ũguo mwaka waku ũgĩthira wa 2024, goals kana maũndũ marĩa ũrongoreirie gwĩka megũkorwo me makinyanĩru, tondũ nĩ ũgũtũma meciria maku makorwo me na mũbango ũcio. Yeah. Thengiũ mũno mwatha. Rĩu mwĩroreri ũrĩ kũu mũciĩ, nĩ wakĩigua atĩ nĩ wakĩigua njĩra iria ũbataire gũtũmĩra nĩguo kũ make sure kana nĩguo kũhakikisha maũndũ marĩa ũbangĩte nĩ ũrenda gũkinyanĩria mwaka-inĩ ũyũ nĩ makinyanĩra. Na rĩu ndikĩka nginya we Kĩmani wa Ngũnjiri ũrĩ studio, nawe nĩ wakĩigua ũhoro ũcio. Ndikawe we nĩ ũcetere resolutions, no niĩ nĩ ndakĩmenya njĩra iria bataire gũtũmĩra. Na rĩu njokie mwaro kũrĩ we wĩ studio, Kĩmani. Nĩ ngatho mũno Wairĩma wa Mũthoi, na nĩ kũgeria gũgĩthima mwaka wa 2023 ũkĩhana atĩa. Maũndũ maya no magũthiĩ na mbere na kwario gatagatĩ ka ihinda rĩrĩ nginya rĩrĩa mwaka ũrĩ gĩkorwo ũkĩinĩkĩrĩra wega, nĩguo o mũndũ agakĩgĩa na kanya ga gũgĩthima aikarĩte atĩa mwaka ũyũ, ahingia kĩ, na mwaka ũrĩa ũragĩũka nĩ maũndũ marĩkũ agũgĩkorwo agĩtanya. Reke thutha wa riboti ĩyo ya Wairĩma tũkorwo tũkĩamba gũtirihoro hanini, nĩguo tũgĩcokereria tũkũingĩra thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Ndũgathengia mũtambo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.